kirumane atokenagia biu ndera tukumwona ri atiri tu tukoka hande twambia kwe tukoka twambia twanyitana ikogo abararia riro kwega ugo etha kama mosquito na ino getumukenira tukene getigo etha kama mosquito gethe kanyite mweno uyu anyite mweno uyu turage atoga utuga kwe tuga turage leke kwe awa ele muisa awa karibu sana kwa Kiruma mwenyewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda gũthengerera Pastor Zakayo gĩkũmuonia na nditimahĩtia. Ndĩrona ndaramaigua. Atirĩ tofauti yake na Karaingo. Karaiga thiĩ o ndĩrona taramaid. Oro gũtirianga mũndũ maindaga oro ũyũ. Taramaid araiga haya. Nĩ top. Aranjĩra ndikana ũrĩa tũikaraga Mobia aratari-inĩ koguo atungatĩri. Ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa Canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege. Lawrence Pastor. Thank you mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe. Congratulations Ruth. At least nĩ ndamomit. Nĩnjũĩ mũigua ahũrĩte rwĩmbo na ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania. Koguo nĩ mũngĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe. Na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo. Koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries. Na nĩ njũĩ mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa cover na nĩ njũĩ ndũkũmũma. Nĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe. Koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma menye mbahaca ũrĩa gũtiga tondũ nĩ hingĩte. Kĩrĩa ingĩranyuire nĩ njuga nĩ nyua kidogo. Kĩrĩa ingĩranyuire mweri ũcio wothe nĩ kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime. Tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri. Nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra. Koguo thank you. Ndamba ndaigua ũrĩa njigua kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro. Watoro ageithĩke nĩ ndĩrona nĩ Karango ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you. Yeah.
makofia wa Kiruba wewe. Ngire bado tiroega. Haya niloweka muno. Ndirwendete muno. Yes. Uno go support. Yes. Nurugia na tabu video ni thaka. Ndirwendete muno. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi wa Kiruba wewe? Nake wa Kiruba ni support gugu wa mam na ciringi 100 wega 100,000 ziko kwa simu ya Rubu wa mam. Mure wega. Muikiwe ti mwega. Ndakwira atiriri. Ndakwira na tondu karaikwa akigwagira hau mundu wa Ngai ri. Ndakwira wahititie njira. Ona niega ndimukuirwo kumenyererwo kidogo tondu. Oigwaga mathiaga handu guo mena karangu akora karangu ni tarora njira kidogo. Tikwenda ni uhoro ucio mwega Ngai amurathimo Ngai akurathimo wa Kiruba na gwike maundu mega na mautugi 100,000 turathi tuthite o wega ndenda gwita ndanamba kuingira mwena uyu munjitikirite Kogo Investor kuna ndu ingi maingira thaa ici director wa Wanyuike haya oka ndenda kora no kuingira thaa ici igetha tuthie ruhangi haya okapesh nigetha thihanite kada mwena ucio nigetha horo ucio korwo wi mwega nitikagia maitho muno tigakorwo kwi mundu ndatigirira o nau haya nawe wanjora kampuni ya Kinyoka njira kana murutugithia kai haha Kogi ni maisinia na ndutitwo ni mutungatiri wa Mwangi Zakayo ni wega gutia maguta maria me iguru waku ndumuta Kogi riu ndikia kunengera microphone tondu mutungatiri Mwangi Zakayo kuragwo twathia ni amikaga ciwa ni anengera microphone akigeria kunjikatia na iguru guo niguo nawe ni uru muno ingia kunengera microphone o nawe warie tondu iguru riakwa ndia ndohe. Thank you Tony, asante sana. Mwega tumukumia Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ruthu wa mamu tuliana kanitha imwe koguo ni mushirika ni mumemba makuria tutungataga maguta-ini ma Mwangi Zakayo. Mamu ni waheo ni ciringi 5,000. Wa makofia mama. Wow, ndena na gitio giki tondu ndiendaga kuiga muno mundu witwo Pastor Ben. Ndenda tunyitanie sawa ni hega. Haya ni hega hau ni hega. Ndenda o atumia aria rume haha kairia gaka. Atumia aria me kairia gaka ukirai na iguru. Nigetha ngirikania na inyui nake wa Kiruba korarikia kaundu areka haria. Ukai atumia aria me mwena uyu haha ugu. Mutumia murei tumutiuke. Kai, okay. Mutiuke ni mwena uyu. Mutiuke. Ukirai mundu aheana akiri na kindu ngiheana kiri otari unapeana chenye uko nayo ukirai ndukaigue thina tuthia na thimu iho ukirai haya wewe uko mundu wa Ngai Ngai woriire ku ukaona ni ha kamera-ini atumia me mwena umutukange nigetha uhoro ucio korwo wi mwega ukangai ni au niguo arenda ukirai ukuri witukira ya meha iyi mwena onye mo ukite hari aini maitu sawa ni hega maitu sawa ni hega haya tejo isi on mutumia wa mutungatiri Gerard shiringi 500 ngaitoro kurathima na gwike wega oya taguria lewa hena sigana oya taguria Oke keshuka ni haya mutumia uyu endagia mabati kuria Ruiru kigana gitagwo Genesis ndakionete hindi imwe Genesis mabati enterprises ikoragwo Ruiru ha
nonkia burudi kwendegira mabati ma nyumba we rudu no akana no basi na rudu tondu riu ri ucio ni wira automatically riu wanyitana no uyu muhe wira mabati uri endagia nginya kiganda gwa mathirire na ni aheana ciringi 3,000 na ningĩ no muongerere 2 ũngĩenda uka na tondu nyimbo ici manicio hai muongerere 2,000 cia flash ĩyo na nyimbo ciothe cia ruthu kuma kĩanjĩrĩria nginya rũrũ rainire ni nene rwĩ hau rwĩkagĩra ngari mũtũkwo wega kwa churi reke tuongerere 3,000 nigetha ni 07 gwĩkagĩra hau ũguo nyambe njoi ici nigetha ũnyonie message. Karumwangi ni arutumira 5 Karumwangi gaicha kurathime uri mutumia wa muraya witu nake ni akuhe ciringi 2,000 gaicha kurathima kurathi atia madamu ana igongona Sunday ari na igongona Sunday uka kabita agatanga ndio wari kuona ria mwitigie pesa nyingi muno uka roga haha uka Udah biar aja deh dia aku isi batu. Hai, siap dia. Hai, dia dah tuh hari ni kita coba kamu akirumba. Siap dia. Hai, kami toro kurang di mana weke mau dulu, karena mau dia dah tuh dia isi tuh. Dia